Thogora-inĩ ya shares cia kambuni ya Telkom, tondũ ona thutha wa marĩhi maya gũtabanio makĩria ma mĩeri 6 mĩhĩtũku, thirikari ĩrona gĩcunjĩ kĩa 37.9% gĩa kambuni ĩno. Munini wa munene wa watho Kennedy Ogeto erĩte mbunge atĩ kambuni igĩrĩ iria ciarĩhirwo mbeca ici nĩ cia mabũrũri ma Mauritius na Cayman, marĩa matahithũragia no hũthũ rekondi cia kambuni iria ihingũrĩirwo mabũrũri-inĩ macio kana nginya ene cio. Ũguo a Kenya maya kwaga gũkamenya mĩhuko ĩrĩa ĩiganĩire ciringi bilioni 6. Mwerũ wa Nyambura nĩ aratararia ndeto ĩno. Mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o, mũnini wa mũnene wa watho Kennedy Ogeto na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Telkom Mugo Kĩbati nĩo matemanĩtie ũira ũrĩa ũhithũrĩirie gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia kĩgĩna na ũkinyanĩria mbunge-inĩ ya bũrũri atĩ kwahotekeka bũrũri nĩ wateire makĩria ma ciringi bilioni 6 thũgũrĩ-inĩ ya shares cia kambuni ya Telkom ĩrĩa yatabanirio na thikũ 7 mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku. 27th July, approving release of 6 billion 91 million 140,702 to Telkom Kenya to facilitate exit of Helios Investors LLP stroke Jamhuri Limited. I want to confirm that that is the position. There have been no changes in particulars at the company's registry. There have been no changes at all. Thirikari yendaga kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kambuni ya Telkom, noguo yendaga kũgũra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩegwatĩirwo nĩ kambuni cia Helios na Jamhuri Holdings. Ona thutha wa mbeca kũrutwo, ũmũthĩ thirikari ĩrĩ ona gĩcunjĩ kĩa 37.9%, nayo kambuni ya Jamhuri ĩna shares iria nyingĩ, iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 56.8%, mĩeri makĩria ma 6 thutha wa gũikia mũhuko mbeca cia kuma wĩgwatĩri wa kambuni ĩno. Who are these people that we are paying 6.09 billion shillings? Because you are the holder of all these records. So if you do not know them, so now who will you ask who these people are? It's a foreign company. The address for that foreign company is P.O. Box 309, Cayman Islands. Twarĩkanĩra na Solicitor General tukona na wakana nigetha ambe agerie gũtuĩria amenye kana no ahote gũtũhe marĩtwa ma Jamhuri na atũhe marĩtwa ma andũ arĩa registered Helios. Nĩ waigua Jamhuri registered kũrĩa Mauritius. Ambunge merekeirie mĩguĩ yao kũrĩ mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o, makĩmwĩra kĩrore gĩake nĩkĩo gĩatemeire njĩra ihoro rĩa mbeca ici na gũtekũmakania mũthing'ĩrĩrio ũrĩa arauga waumaga kũrĩ ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani na mwandĩki mũkaru hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ Julius Muia ndarũmĩrĩire mĩtaratara ya ũbacĩrĩri wĩra-inĩ wake. Nyakang'o eteteire akiuga atĩ ahĩtũkirie marĩhi maya tondũ erirwo nĩ ũndũ wahĩtũkirio nĩ kanjũ ya ũgitĩri na tondũ wa maũndũ ma bata ma ũgitĩri marĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ndangĩahithũrĩirio maũndũ maingĩ. And I want to refer you to the article that shall jail you. Article 226. If the holder of a public office, including a political office, directs or approves the use of public funds contrary to law or instructions, the person is liable for any loss arising from that use and shall make good the loss, whether the person remains the holder of that office or not. And if we had to do justice to this, let us look at the whole race rather than looking at the second or third player and saying, you are the one who lost the race. Gĩcunjĩ kĩa 223 kĩa watho kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie thirikari na honge ciayo cihũthĩre mbeca nja wa mũtaratara wa bajeti cigacoka gũtheria thutha-inĩ nĩrĩo ithenya rĩrĩa mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ augĩte ahũthĩrire kũhĩtũkia thũgũrĩ ĩno ya Telkom na ya mbeca iria erĩga kuga atĩ ahĩtũkirie thutha wa kũhahũrwo nĩ Ukur Yatani. No watho ũyũ ugĩte mahũthĩro marĩa magĩrĩire kũhĩtũkio nĩ marĩa ma bata makĩria na honge iria cirerwo ciahĩtũkagĩrio mbeca ihitarwo ũgitĩri cinyitĩrĩire atĩ mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ndathukagia ũritũ wa mabata marĩa atemanagĩrio mwerekera-inĩ wa gĩthurano mbere ya etĩkĩrĩte mbeca ciume. Nĩ mũgitĩre nĩ watho. No we angĩingĩria heho no aremwo nĩ kũruta wĩra, tondũ nĩ ũraririkana ona hingo ya gĩthurano korwo Chebukati ndarũgamire na watho ũrĩa ũcetete IEBC kũngĩarĩ na maũndũ mangĩ. Igũrũ rĩa gũtabania ũthuthuria ũyũ, ambunge maroiga atĩ ikereka rĩu rĩngĩ nĩ rĩa gũthondeka mawatho ma gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo gũitanga mbeca cia mũingĩ nja ya bajeti ta ũrĩa yarĩirwo nĩ mbunge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Royal Mabati Factory Limited nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ